Ũthondeki wa bajeti ya bũrũri ũndũ ũmwe na mũtaratara wa kĩgĩna ũrĩa ũheanaga ũtheri wa mĩũnganĩri ya magoti nĩ ũndũ ũbataraga mawoni ma mũingĩ. Ũyũ warĩ ũndũ ũtaũrĩtwo wega gatiba-inĩ ya bũrũri. Fill the space behind. Ona thengia mawoni maya gũkorwo makĩheanwo mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ, rĩu ataramu a kĩgĩna kĩa mũingĩ moigĩte honge cia thirikari, makĩria mbunge, ikoretwo ikĩaga gwĩkĩrĩra mawoni maya riboti-inĩ ciao cia mũthia. We cannot keep encouraging tokenistic participation where you only participate to tick a box. No, we have to get to that point as a country where we engage objectively between institutions of government and citizen. Kũringana na James Mũragũri, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa IPF, ona thengia ya cikaro cia gũthikĩrĩria mũingĩ gũtabanio kaingĩ, mawoni maya matigagwo marĩ o mawoni makĩagwo riboti-inĩ cia mũthia. Mawoni marĩa maingĩ marutagwo nĩ wananchi either matiratuĩka recorded na matiraheo feedback kana gũcokerio ciũria iria maroria. Ti ananchi aingĩ maratuĩka involved kana maramenya ona nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Rĩngĩ marakĩona tu no andũ anyinyi no, but most important, kĩrĩa riboti ĩno ĩroraga nĩ thirikari yaheo maoni ma andũ, nĩ mathiaga makarora maoni mau na makaheana feedback. Kwa mũhiano, watho wa kũrenga igoti rĩa waki wa nyũmba mwaka mũhĩtũku nĩ igoti rĩmwe rĩa magoti marĩa mũingĩ wareganĩte namo kaimana, no mũthia no wacokire gũthinĩkĩrwo riboti-inĩ ya mũthia na ũgĩtuĩka watho. Ta rĩu igoti rĩrĩa rĩa gwaka nyũmba rĩa housing levy rĩa mwaka ũrĩa ũngĩ, wananchi aingĩ nĩ marutire maoni mao makiuga ũndũ ũyũ tũtirona ũrĩ mwega, no no wathire na mbere. Say, for example, the motor vehicle tax. If you make a submission and say we do not want the motor vehicle circulation tax, if the committee does not drop that motor vehicle circulation tax, then the committee should provide a reason why they did not take that submission that you made. That will enable people not to feel disoriented. Ningĩ thirikari no ĩhoetwo gwĩtĩkĩra kũheanaga ũtheri wĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Rĩu bũrũri wa Kenya ũkĩrĩkana kwaga kũheana ũtheri wothe wĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kũrĩ a Kenya. When government opens up opportunities for participation, there is increased trust in government. Ningĩ ataramu aya no mahoete thirikari gwĩkĩrĩra njĩra nginyanĩru cia ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, makĩria rĩrĩ magoti na kĩgĩna kĩngĩ mathiĩte na mbere na kuongerereka. Hau nĩho twĩna changamoto ĩrĩa nene, tondũ ũgakora atĩ mbeca nĩ cia nĩ, magoti nĩ marogotwo, mbeca nĩ ciarutwo, no services iria andũ marenda cia thibitarĩ, cia ngirigaca, cia barabara, ũgakora services icio citirĩ kuo. Handũ-inĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.